Mheshimiwa Makamu wa Rais Mtukufu Emmanuel John Nchimbi, yule ni makamu wa rais aliyekuwa wa serikali ya muungano wa wapi wa Tanzania, amejiuzulu kazi. Ĩ, ndaigua DP wa kũrĩa nĩ agaikĩirie moko. Ĩ. Naraugire, nilikuwa nimemwahidia Rais Samia Suluhu Hassan nitamshikilia kadiri kwa muda. Kadiri kwa nini? Kwa muda. Na nikamwahidia kwamba muda huo ukishafika nitajiuzulu kikweli na aweze kumleta mtu mchapakazi kweli. Sasa kwa minajili ya ahadi hiyo najiuzulu, na pia siasa nimejiuzulu, sitoendelea nazo. Nimewacha siasa kabisa na sijashurutishwa na mtu. Ona atige wĩra na ume siasa. Yes. Ĩ. Ĩ. Eh. Gũkũ gũkũ tũtitigaga. No, people don't resign around here. No, no, no. Ĩ. Gũkũ gũkũ ona nĩ kũnjĩra design haha nĩ tũrũe. Gũkũ andũ maugaga, "Would rather die." Wewe ulisikia wapi? Eh? Ona Kĩmunya wa kũrĩa Kĩbĩbĩri Ĩ. augire, "I would rather die than than resign." resign. Ĩ. Ona gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari no thaa ici aterĩtwo resign. Kuma ũrĩa mũnene Kuma gũikũrũka. harĩ ũhoro ũrĩ gũka. Na gũtirĩ ũrĩ wa resign. Ĩ. Ĩ. Ĩ, ũyũ nĩ atũmakia. Ndĩreciria mũndũ ĩrĩga kũ resign no igathe. Ĩ. Ĩ. Na igathe aricainire kwanja Januari. Ĩ. Ĩ, mũnini wa ngabana wa Nyairobi hĩndĩ ĩyo etagwo Ĩ. Michael. Ĩ. Ĩ. Ũcio nĩwe mũndũ wa mũico kũ resign in recent time. Ĩ, gĩturwa kĩa gĩkĩro kĩu. Gĩturwa gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes. Ĩ. Aya angĩ rĩ, Ĩ. nĩ kwĩyũmia. Ĩ. Aya angĩ marainwo rwa Sir James. Kaba kwĩyũmia. Tũtũragio nĩ kĩ? Nĩ kwĩyũmia. Ĩ. Ona kĩana gĩa cimba kĩaregeire ho nginya ndagĩka ya mũico. Kĩaregeire ho nginya rĩu makĩrehe maũndũ unorthodox magwĩka atĩa? Makũmweheria. Ĩ. Ĩ. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ekũgegia andũ gũkũ. Ntimbi. Etagwo Nchimbi. Karĩ Mũmĩru. By the way, rĩtwa rĩu nani nyonie rĩhana kĩmĩrũ. I don't know. Inakaa jina la kule Mĩena ya Igembe na kũu. Yes. Nĩkuo kũrĩa andũ me marĩtwa mahana ũguo. Ĩ. Ĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ akĩambĩte akaiga mũrothi. Ĩ. Ĩ. Na akauga ndakwenda wĩra ũcio. Ye ndekwenda nginya masiasa mau manyu. Makĩ? Makĩo. Ĩ. Agĩgĩtũmakĩria nginya kĩndĩ kĩu. Ĩ. Ĩ. No, even the neighboring countries will be very No, concerned. no, they'll be very concerned. Deputy President gũkĩra akaricaini rĩ, it's not a small thing. Well, never ne mind tũtirakĩmũĩ. Ngwĩciria no ũngĩetha YouTube mĩario yake ĩrĩa ũrona nĩ akĩhĩtithio. Kuma hau ndarĩ aria rĩngĩ. Hapana. Ni ekũyũ ndugu yangu, ndugu yangu. Ĩ. Yes. Oyo, shikamoo. Ah, sio shikamoo, mimi sasa si shirika moja. Nasikia wewe umetirania wira. Ati nimefanya nini eti? Ah, samahani. Nasikia naelezwa hapa ati wewe umesema kazi ifike hapo. Wewe hata hauna slogan kama fire si fire. Hiyo ni mbaya. Wajua siasa za hapa. Ĩ. Acha nikueleze. Ĩ. Kueleze zilivyo siasa za hapa. Ĩ. Ni zile siasa za Chibu Dangote. Ĩ. Huenda mtu akajikuta Makimuga. Ĩ. Unajua hapa ukitaka kukimbia na hauna brakes. Ĩ. What do you expect? Ĩ. Siasa za hapa nimejaribu kuzipiga kwa ngwaru. Ĩ. Zikasema huko nyuma kwa kwaru. Ĩ. Sasa hapa Ĩ. Chembelecho mwana muziki Ĩ. Mbosso alivyoimba akasema Ĩ. pa power Ĩ. power power, ngaishiwa na nini Na power. Sasa ilivyoniishia ikabidi Chembelecho nijiuzulu. Sasa hapa hatuishiwi na power, mimi hapa ni fire. Hapa tunaitisha power. Hapa tunaitisha fire. Wakiitisha power natoa fire. Na unajua hapa kuna tumutu mutu tunaitisha power yangu, power yangu, power yangu. Watajua mimi ni noma. Ama si noma. Haya si fire. Hiyo kiburi namaliza. Mimi kiburi naikatia kule. Mimi ni profesa bwana, mimi sio dropout, mimi ni profesa. Chembilecho hapa hapa mambo ni tofauti, maanake kule kule kidogo watu wakimfokea rais kule wakimfokea rais anakuambia nenda kakuague gwaride. Nilikuona jana ukikuagua gwaride. Hapa kukuagua gwaride, labda nikague kuku zangu. Noma si noma. Hapa muungano haukagui chochote. Sasa ilifika tu pale ningeona nijiuzulu tu pole pole. Sijashurutishwa. Sasa wewe sema ukweli, uliambiwa uwache. Wacha, wacha. Uliambiwa wewe wacha. Ukawacha. Uongozi wa hapa Bongo Flava kweli ilifika mahali No gĩtĩ kĩu kĩa deputy rĩ nĩ gĩtĩ kĩ mbara nyingĩ mũno. You see, when you are a deputy, especially of someone who does not want to be deputized. I told you one. Deputy arĩa makoragwo na mahinya igana kwa igana. Na mahinya mao nĩ monekaga. They are just wives. Acio no mo deputy marĩa powerful. Na matike impeachikaga raithi. Ti raithi. Tondũ na kwece kwece rĩ. Process yao nĩ ndaya na nditũ Nĩ mũno. ndaya, nĩ ndaya. Iya, nĩ ndaya. Na ĩngĩranio. Ndũkũrĩha atĩ Kenya Kwanza. Ĩyo, ndũgũkombora andũ. Makinyanĩrie impeachment. Rĩu ona a Museveni mauga, that's the way it should be. So you are tired of work, you stop. Mama Samia, you are going the right way. Mama Samia, you were in denial. Now you have come into the league. You are officially the league. Can you speak to Ruto? Speak to Ruto because Ruto says, when the public shouts a little, he gives the deputy a gun to inspect. I understand his deputy even has a state helicopter. To go where? So she should be grounded in Karen. Did you see Samia has got fired? Sorry, not resigned. Do you know who is the deputy of Kagame? Why don't you know? Sasa wewe Nchimbi, wewe enda chimba. Sisi hatutoki, hatung'atuki. Sisi tulipewa mamlaka na wananchi hawa. Fire si fire. Basi noma. Noma si noma. Watu wako magi ati tujiuzulu. Ai, walisikia wapi mtu anajiuzulu wewe? Kenya ngani? Sasa mseso hiyo. Wao watu wa Bongo Flava watajiuzulu, Alikiba na kina Diamond Platinum. Hapa tuwezi. Hapa sisi bwana, wewe wasa bwana. Kiti tumekalia. Hata Njori Cheke wakasikia tumejiuzulu wanaweza kasirika. Njori Cheke wasikia ati profesa amesema hataki kazi. Baba, hiyo utasikia hiyo baba. Tunalazimisha atake. Na unajua sisi si ule wa mnyoro ati mtatutoa hivi hivi. Sisi ni kukaa sini kimya lakini tumepanga. Sisi mwezi kuja hapo ati mujaribu muone. Tupasue mlima yote ikue nusu. Nchimbi wa TZ nĩ agĩgatiranirie. Nchimbi nĩ agĩgatiranirie. Auga nĩ ũndũ wa itũmi ciake personal. Na ndakwenda siasa rĩngĩ. Yes. Haya si fire. Noma si noma. Kana arenda karũgama gĩthurano kĩu kĩngĩ? Ngwĩci-, aca ndũngĩricainĩra hau. Nĩ tene, ai. Angĩkorwo ndoĩkaine rĩ. No korwo kũu nĩoĩkaine nĩ gũkũ tũtamũĩ. Okay. We wouldn't dispute that, no nä tå ngä å ä nä oäkaine tona Makuburi ewe waciri wa kawi rä nä twamå ä gå kå. Ii. No ũyũ ũngĩ marohire hĩndĩ ĩno ya Ũyũ. gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ etagwo atĩa? Å yå gwä two the doctor. The main man of the opposition. Oh, no, no, not Tundu. Yeah, Tundu Lissu. Tundu Lissu. Ii, Yes. ii. Oh, doctor is BCJ. Ii. Tundu Lissu. Ii, ii. Yeah. Ii. We knew those people. Ii. Rĩu ũyũ rĩ, ndĩrona mama twamũmenyire rĩu JPM wehera. Yes. Ii. Ii. Yes. Ii. Haya, Rĩu kuko namna hiyo. ndivyo ilivyo kule Tanzania. Ii. Ii. Kũrĩa haugire ndawe ndangĩeterera impeachment kabe eherie. Ii. Ii. Gũkũ nĩ kũma na ngũri. Gũkũ nĩ kũma na ngũri. Ĩ nĩkĩ kĩrago gĩkuagĩra kwĩragwo atĩa? Nĩkĩ rĩkuagĩra nĩ mũkũyũ-inĩ kana nĩkĩ? Kamande nĩ egũtwĩra uge ũcio ugaga atĩa. Ii. Ii. Gũkũ nĩ kũkauka nayo. Ii. Ii. Nĩ kũma na ngũri. Unaanguka nini? Nayo. Nayo. Ah. Huku tunajua bag ni ya nini. Tunanauo. Eh. Ah, thaa inyanya. Huwezi ondokea bag mkuu. Ii, aje. Utaondokeaje bag? Ii. Eh. Nĩ ona ũngĩamba ũhũrwo pressure nĩ andũ aku. Yes. Ai ũrehera kĩ? Yes. Kamena kĩ tũtarĩ? Ii. Nĩ ndũ. Wewe. Ii. Eh. Ii. No yu ona ri Njirũ Ii. nĩ augaga Moi kwĩ ndĩ augĩte there is no way they can win. Ii. Eh, ah, Njirũ akĩmwĩra wewe. Ii. Eh. Wewe ikara hau. Ii. Eh, Tukupange. Ii, kuonia ũhoro. Thaa inyanya ĩna ndagĩka 50 tũgĩcoka tũroka.